Gĩikaro kĩa ũmũthĩ kiuma o njĩra ĩmwe ya kũgeria gwetha kĩhonia kĩa ndũgamano ĩrĩa ĩkoretwo ho gatagatĩ ga thirikari na marigĩtarĩ. Na thutha wao gwĩkinya mbere ya kamĩtĩ ya mbunge ĩgiĩ ũrigitani na ya ũruti wa wĩra, marigĩtarĩ maheo kamweke ga gũtarĩria mamwe ma maũndũ marĩa marenda kamĩtĩ ĩno ĩmateithĩrĩrie gũkinyanĩria. They should be able to hold the leaders that we have in the ministries that are concerned with health accountable. Stop using propaganda to scuttle the negotiations and the processes that are going on to try and solve the problem. Ningĩ ambunge arĩa mauma kuo mahoya gũtarĩrio itũmi iria ciatũmire ngirimiti ĩyo yage kwandĩkithio. Why was the CBA not registered? That issue surely must have come during the negotiations. Are we dealing with a document that is legal or we are dealing with a document that is illegal? Once we know where we are, the solution, we need to have a solution. Marigĩtarĩ maugĩte thutha wa thirikari kwaga kwandĩkithia ngirimiti ĩyo nĩ mathire igoti-inĩ ta ũrĩa watho ugĩte. Indeed, that is what happened, and we moved court for registration of that CBA as was. The reasons that were placed before the court was that the SRC, the Salaries and Remunerations Commission, had not provided its advice as to the CBA. Nake ũrĩa warĩ mwandĩki mũkaru na ũtuĩkaga wekĩrire ngirimiti ĩyo kĩrore handũ-inĩ ha thirikari Mark Bor agĩtatĩrithia atĩ ngirimiti ĩrĩa ekĩrire kĩrore tiyo yarĩ ngirimiti ya mũthia. This document was meant to be a template for finalization of a document that would be signed by the Ministry of Health. Nake mũikarĩri gĩtĩ wa kanjũ ya magavana Peter Munya augĩte ngirimiti ĩyo ya mwaka wa 2013 ti nginyanĩru, akiuga yekĩrirwo thaĩni nĩ mũndũ watigĩte wĩra. So we have brought the health sector to a standstill, completely destroyed it on the basis of a document that is fraudulent, signed by somebody who had ceased working for the Ministry of Health. Hĩndĩ ya gĩikaro kĩu Boru nĩ arutũrũrirwo cikaro-inĩ cia mbunge, gũgĩtuĩka nĩ aregire kũnyitanĩra na mbunge nĩ ũndũ wa kwaga gũcokia ciũria iria ekũragio. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Gathoni Wanjihia.